Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Drama ĩno ya Muthoni wa Kĩrũmba na Dama Spares ĩgĩthiaga na mbere gũkũ online. Ndeto ingĩ ningĩ nĩ ciaumbũranio nĩ Wairimũ wa Kĩmani. Wairimũ wa Kĩmani nĩwe waumbũranĩtie ndeto ciĩgiĩ Dama na Bishop Ben, ndũgũ yao ya kĩwendo makoretwo nayo through confession ĩrĩa Dama agĩkoretwo akĩitũrũra kũrĩ Wairimũ wa Kĩmani. Ndeto ciagĩkorirwo ikiumbũkana nĩ ũndũ wa that leaked confession. Wairimũ wa Kĩmani aumbũrĩte ndeto ingĩ ningĩ akiuga atĩ rĩu ndara regret video ĩyo ya Dama akĩitũrũra kũrĩ we gũkorwo ĩkĩleak gũkũ online. Wairimũ akiuga video ĩyo kũleak nĩ yaumbũranirie waganu wa Bishop na ndũgũ ciake cia kĩwendo na Dama Spares, na agĩkorwo akiuga atĩ rĩu nĩ arakenerera kuona atĩ Bishop nĩ araumĩtie gwake, tondũ angĩkorwo video ndĩagĩkorirwo ĩkĩleak, Bishop angĩrĩ kũrĩa kĩrĩa keki, na rĩu nĩ arũmĩtie kĩhiko gĩake na agagĩkorwo agĩgĩbacĩrĩra. Na kuona kanitha-inĩ ũcio wa JCM andũ nĩ makoretwo makĩnegena mũno, tondũ aingĩ nĩ magaga gũkenio nĩ Bishop na kamũcene no gathiaga na mbere gakĩgiĩ ndũgũ ciake cia nja na Dama Spears. Wairimũ akiuga rĩu Bishop nĩ arũmĩtie gwake na nĩ arakena atĩ rĩu maũndũ nĩ maikarĩte wega. Ĩno nĩ video ĩrĩa ĩgĩkorirwo ĩkĩleak ĩkĩgiĩ Wairimũ agĩtarĩria ndeto ĩno makĩria kana akĩcokia andũ haha ha Bishop na Dama Spears. Kũrekondi, no mũririkane kũrekondi kũu nĩ gwateithirie mũciĩ wene na rĩu mũndũ ũcio, mũtungatĩri ũcio, Nĩma. hatirĩ kanitha niĩ ndageririe kũng'aũra, nĩ kanitha Bishop ndathondekaga. Angĩrĩ keki-inĩ rĩu akĩnyua. Hamwe na Wakĩng'aũrana mũtumia nĩo ũrĩa wang'aũrĩte. Wĩra ũguo na itegwĩtigĩra atĩ harĩ mũciĩ wathondekirwo na ndungata ĩyo ĩkĩhota gũfocus na maũndũ ma kanitha. Mũtumia ũcio Na gũtirĩ ũndũ hĩndĩ wothe eragwo wĩkĩkaga na arũgamagio gĩtũmi. agetwo mama kanitha. Nĩ mũrĩ mwana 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 hagĩtwo mama kanitha? Ĩni. Ĩ? Tugaga ũhoro wa mama. Wega biũ. Na rĩu na ndĩraigua nĩ egũtwarĩtwo vacation. Ndatinda ngĩtagwo kũu, nĩ ngũthiĩ ngacũthia ngeyehereranio irimũ Wega. Kũhũrĩra rũhĩ. In fact, niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo billboard-inĩ ndĩrahũrĩra.